Bag, take it to Dubai and pack it there. Kagwe agatarĩria wĩrutĩri wa thirikari gũcokia umithio wa mũrĩmi harĩa wagĩrĩire, rĩu ũrĩmi ũkĩgathĩrĩrio ta njĩra ĩrĩa ndigaru na ĩngĩkinyĩrĩka ya gũcokia riri na umithio wa bũrũri. The packaging of tea will not increase if we don't have a farmer who wants to grow more tea. And the only way you are going to have more farmers growing more tea is if the farmer is earning more money. Everything else that we talk about here, no matter how intellectually sounding it is, at the end of the day, if a farmer is not earning, you will not get more crops. You will not start industry, because you can't start industry without a farmer earning money from macadamia. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ anyiti itemi matongoretio nĩ Nelson Maina kuma Elgon Kenya, ũrĩa nĩ mũtaramu wa ũrĩmi, nĩ mendekithĩtie thirikari kwaga kunĩra ritho mĩhang'o ya kũnyabara ũkinyanĩru wa indo cia ũrĩmi iria igiritanĩtio na gũthiĩ thĩ harĩ ikĩro cia magetha ma mũrĩmi. Ndawa cia bũrũri tũrigainie rĩ ciĩna raithi, nĩwona, gũkĩra ndawa cia gũkũ. Koguo rĩ andũ marabati gũthiĩ kũgĩra ndawa cia bũrũri mekĩte atĩa tũrigainie, na ndawa icio rĩu nĩcio iroka igathũkia mĩmera. Koguo rĩ thirikari hau nĩ ĩkwenda ĩrore mũhaka-inĩ na ĩrore ũrĩa ndawa iraingĩra na ĩhote kũgirĩrĩria ndawa ingĩre, ĩgerie kũgirĩrĩria ndawa ingĩre nĩgetha mateithie mũkũrima mũndũ wa Kenya. Oho arĩmi nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ kũmatha ũgĩ wa njĩra njerũ cia ũrĩmi, kuona no nginya njĩra njerũ ihĩmbĩrio kũngĩkinyanĩra mũrĩmi nĩ akwenda kũrano na umithio wa rũhiũ rũtuĩku. Nĩ tũthomithagia wa kũrĩma, twĩna andũ metagwo agronomist twandĩkĩte across the country. Wĩra wao nĩ wa gũthomithia akũrĩma, tondũ nĩ rĩu akũrĩma aitũ kĩndũ kĩrĩa matokoragwo nakĩo nĩ information. Nĩ mendete kũrĩma, aingĩ maraigua kũrĩma ĩna mbeca, na nĩma kũrĩma ĩna mbeca mũno, no ningĩ ũngĩingĩra ũtekũmenya, ũtarĩ na information, ndũkũhota kũrĩma. Mbere ũkĩhanda, ũngĩthiĩ handa ĩka ĩmwe gĩcagi gwaku rĩ, maybe ũkũruta ta ngunia 10 kana 15, no ĩka ĩmwe rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ aruta ngunia 30. Nĩwona? Koguo rĩ nĩ gũkwenda rĩrĩ, nĩkĩo information is very important. Harũni Kameme TV, rĩtwa nĩ Bataro wa Mwangi. Mũtaratara wa CBC kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ kũronekana rĩu arutwo marĩ na ũhoti wa gwĩciria marĩ ta andũ kĩũmbe na gwetha ihonia cia mathĩna matiganĩte marĩa mangĩkorwo makĩmang'ethera. Kũringana na Josephine Wanjikũ ũrĩa nĩ mũrutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Kĩamũ, mũtaratara ũyũ nĩ kĩguni kĩnene amu arutwo nĩ marahota kuonio kwĩĩkĩra maũndũ naguo magakorwo maharĩrĩirio wega ũkũria-inĩ wa bũrũri. Wa igeranio CBC ĩrarongoreria na gũtheremia ũgĩ na ũhoti wa mũrutwo, ũndũ ũrĩa ũratwarana na mabataro ma bũrũri. Kipindi kifupi ukiruka kipindi cha sanaa burudani tuweze haya masomo tutakuwa watoto wetu ambao tuna mold sasa watakuwa wamejipata wakijipatia riziki kwa kuwa ile talanta wako nazo katika roho zao, katika mafikira zao watazitumia kupata income yao ya kujisaidia, hata kusaidia nchi, hata kusaidia walio nyuma yetu. First of all tulinunua vitabu zikakuwa sio hizo, tukarudi, alafu hata zile vitabu tulikuwa nazo grade 8 si zote tulikuwa tuna change, juu wengine tunafanyanga kuchange, unaenda unaongeza pesa unapewa hii ya grade hii ingine, but sasa mingi half of them hazikuwa una change, ulikuwa unabidi unanunua kitabu mpya, then ukinunua hii mpya unarudi pale unaambiwa kitabu sio hiyo. Today would be to the government to support those business people who also happen to be parents and great players in the education sectors and in our country, to be able to publish books for the current grades or the established system, and even for grade 10 that is new to us, so that by the time the learners go to senior secondary, they'll have all the books in place. And also, I would urge the government to really, using the key stakeholders, streamline the curriculum so that we don't have so many books, because that will come at as a great cost to our parents and our sponsors who support our children. Tũrĩ gĩthomo-inĩ rĩrĩa arutwo mahingĩte mathukuru nĩ ũndũ wa rũtha rũraihu, aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo na ũbacĩrĩri Na ciana na kũmagitĩra kumana na maũndũ moru matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ minista wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Millicent Ngari akĩũria aciari kũrũmbũiya na njĩra ya hakuhĩ ciana ciao, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo gũkoragwo na ciĩko cia ũhahami wa ciana na amwe kũingĩrio ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Rĩrĩ thukuru ciambĩrĩirie kũhingwo na arutwo gũcoka mĩciĩ-inĩ, wũigĩrĩrĩki wa ciana ici rĩu ũrĩ moko-inĩ ma aciari makĩũrio gũcirora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na minista wa gĩthomo thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga Millicent Ngari, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo gũkoragwo na ũhahami wa ciana, amwe makĩingĩrio ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Ninasema kuna mambo yanafanyika na wale waofu ambao wanafanya haya mambo hawachagui watu wakubwa, hawachagui watoto. Tunasikia mtoto amepotea siku mbili tatu, the next thing we hear mtoto amepatikana mahali amenajiziwa na amerushwa mahali akiwa amekufa. May God forbid. Sawa sawa wazazi. So let's take care of these children. Nyawira akĩongerera atĩ mbara cia kĩmĩciĩ no ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mathĩna ma kĩmeciria kũrĩ ciana, na ũguo akĩũria aciari gũikarania na njĩra ya thayũ. Na zile vita zetu za baba na mama, we avoid them when the children are at home. Sawa sawa. Let's help them to build confidence in us as their parents. Kama kuna jambo, ndio nyumba imegawanywa, we have a bedroom for the children. Ni kweli kuna bedroom ya wazazi. Ebu mambo ya wazazi tuongee mahali inatakiwa. Gerard Mugai ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtipo mwena wa Kagio akĩũria aciari gũkamacokeria arutwo o ũrĩa marainũkire marĩ agima. Mbere tondũ na nja kwĩna ndawa cia kũrebia, ciana njũru ciĩna mĩtugo mĩũru, kwĩna andũ mangĩmahĩngĩca, kũrĩ arĩa mangĩmathũkia, no twamera mamamenyere atongoria na nĩo thenia tũrabatara rũciũ nĩgetha matungatĩre bũrũri ũyũ. Aciari thukuru-inĩ ũyũ nĩmeranĩire kũiyũkia wũigĩrĩrĩki wao wa gũtigĩrĩra ciana ici cirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na kũrorwo wega rĩrĩ marĩ mũciĩ. Tumenyere ihinda nĩ ihinda rĩa mbura, kwĩna njũĩ iraiyũra, kwĩna ithima, mũndũ amenyerere ciana, amenyerere mwana wega nĩgetha mwana ndagathiĩ. Reke tumenyerere nginya ũhoro wa gũtwara ciana kũrĩ relatives. Rĩrĩ ti ihinda rĩa aciari gũtwara ciana gĩcagi kũrĩ aciari, nĩ tondũ ciana icio wona ciathiĩ kũrĩ acũcũ na aũ, ciana icio itĩthoma, ciana icio no ũcitware kwĩ relative ũkiuga nĩ your uncle, na mwana ũcio athiĩ one ũru. Koguo nĩ ihinda rĩa aciari maikare na ciana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wakinya ihinda rĩa holiday mũndũ nĩ etĩkĩre gũthiĩ na ciana ciake holiday. Koguo no wega mũciari akorwo extra careful na amĩkage sure ona agĩthiĩ mawĩra marĩa arathiĩ kũruta nĩ atiga mwana moko-inĩ mega, na nĩgetha mwana ũcio amũtiga kĩroko hwaĩ-inĩ akamũkora akĩrĩ o mwega. Nacio ciana tũciarĩrie tũciĩre ciĩtĩkĩre gũthikĩrĩria aciari, na nĩgetha ũrĩa mũndũ erwo akaigua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu matugĩtwo na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari, makĩria barabara ikoretwo igĩthondekwo mwena ũcio. Aikari nĩ magathĩrĩria mũmbunge wao James Githua wa Macukuru nĩ kũhingia ciĩranĩro iria amerire hĩndĩ ya kambĩini, nake mwena-inĩ wake mũmbunge ũyũ agĩtarĩria barabara ciothe irĩkĩte gũthondekwo gũkũ akĩhithĩra kana akĩranĩra mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere ya kwagĩrithia gĩcigo gĩkĩ. Arauma hetwo mũndũ wĩtagwo Meta, ndirĩ na thĩna nayo, nĩ ti hega. Tuire twĩragwo tũikaraga mahuti-inĩ gĩthaka-inĩ, na rĩu nĩ ithuaya. Tũratuire twĩragwo nginya tũke tũhande marigũ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ nĩme, magĩtwĩraga tũthame gũkũ andũ matũra nĩ gũtũthekerera, nake Ngai aragarũra maũndũ. Arĩa twĩna nyũmba nĩ tũkuona andũ a gũikara, arĩa mena mĩgũnda nĩ yahaicĩra mbei. Na niĩ njiarĩirwo gũkũ mwena wa Ithanga Kĩbikũ, na ndoima Mwĩmuto Njatha-inĩ igũrũ njũke njĩkĩre ũira atĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo rami, na nĩ ndahutia rami, na nĩ ma andũ a Njatha-inĩ tũgĩe na wĩtĩkio rami nĩ tũkũgĩa. Nĩ tũmĩetereire mĩaka mĩingĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo to njiarĩirwo gũkũ ndirĩ ndona kwĩ rami, na rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndona kwĩna rami. Bara na nĩ njugaga na ngacokera mwanjagũrĩ niĩ Kabete ĩno ĩna bara ithatũ, ĩno ya Mwĩmuto, ya Kĩng'ero na ya kuma Wangigĩ gũthiĩ kĩ Ndenderũ. He rami ĩngĩ yarĩ gũkũ ũmũthĩ ũyũ ũthiĩ wanjie Karura ka Nyũngũ Sentito ngekĩra rami ĩgathiĩ Nyathũna, Kĩrangarĩ Gĩkũni, Wangigĩ Ngeca, Kĩng'ero Kahuho Zambezi, wathiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ Kanjerũ Zambezi, mwena ũyũ wothe ngakorwo nĩndĩrarĩkania bara cia mwena ũrĩkũ, na ngacoka nganjia kũhoya ingĩ cia kaunti nĩguo thondeke. Ngahoya bara ĩtagwo ya Karungu Bay ndĩramenya nĩndekĩra rami, na ya Kĩhururu, na makĩria ũguo ngekĩra nginya bara ingĩ ta Kaimba, Gatuanabu na kũu ũguo. Kũu nĩ Kabete Kiambu. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũhinyĩrĩirio kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha makĩguna o ene kĩũteti. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ĩno Wangeci wa Warũĩ, akiuga atongoria nĩ magire gũtangĩkĩra mathĩna ta ma wagi wa thoko ya mũcere, wagi wa maĩ ma kũrĩma handũ-inĩ ha kũrithania mũingĩ. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere gũcaca gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangeci wa Warũĩ, amwe a atongoria makoretwo makĩhũthĩra mũingĩ mbara-inĩ ciao cia ũteti, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ũtongoria mũũru. Msikubali kutumiwa na wanasiasa, msikubali kutumiwa sababu ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ ayuthi tũmagĩe wĩra nĩguo, ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ andũ amwe magĩe maĩ nĩguo, ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ andũ amwe magĩe thoko ya mũcere wao nĩguo. Wangeci augĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire mũingĩ na makĩria mwena wa Mwea ta wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ hamwe na thoko ya mũcere, ĩndĩ maya nĩmo magĩrĩire gũtangĩkĩrwo. Tũtegwĩtĩkĩra rĩngĩ gũtũmĩrwo, na ndĩramera atĩrĩrĩ, Wangeci ũyũ mũrona arũgamĩte aba ndendagĩrio guoya, atĩ ndekaga atĩa? Wangeci nĩ njamba ti njamba? Wangeci nĩ njamba ti njamba? Mwena-inĩ wake MCA wa Wamumu Njirũ Weche ahinyĩrĩirie rũhonge rwa National Irrigation Authority gũtangĩkĩra arĩmi a mũcere na gũthondeka mabarabara marĩa matuĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ makĩria rĩrĩa mbura ĩkirie kura. Sisi tumekuwa na shida hapa ya maji, na ningetaka kusema hiyo kwa sababu nikutume tu please. Maji ya mchere na barabara za mchere. Kama saa hii mvua inakuja kunyesha, tutakuwa na shida mingi sana kutoa our rice from the, tutakuwa na shida mingi sana ya kutoa mchere kwa shamba kuleta hapa kwa manyumba. Hiyo kitu ingine, Manji Ziwa Dam ilitengenezwa na bado naona watu wangu bado wanateseka kwa maji ya mchere. So please abia NIA wajue venye watapanga maji, kwa sababu wao watu wangu ni mchere inawafanyanga waishi. Kama si mchere hatuwezi somesha, hatuwezi fanya anything. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ. Atongoria kuma kaunti ya Isiolo nĩ morĩtie thirikari ĩmahe kĩhoto kumana na ikuũ cia anake atano arĩa merekanĩte moragirwo makĩhĩtana na mahiũ maiyĩtwo. Kũringana na atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ, thirikari ya kaunti ya Samburu nĩyo ĩracogera njũragano ici, rĩu makĩenda mĩario ya gwetha kĩhoto na thayũ ĩtabanio nĩ rũhonge rũtaraegemea mwena ona ũrĩkũ. We are suffering within Isiolo in terms of the government and in terms of insecurity, ambaye Tunaona response ya serikali ni very slow on our side. We are citizen of Kenya and we deserve equal treatment from the government. We are seeing that we are neglected, we are ignored and we don't know why. Hakuna wakati wa vijana yetu walienda kutafuta hawa. Hawa ndio walikuja kutafuta malisho katika sehemu yetu na wakauawa wa vijana yetu. Na ile wa vijana ameuawa, hawajauawa na Samburu, waliuawa na serikali. Wacha tuseme ukweli. Sijawahi kuona raia nashambuliwa na serikali, gari ya serikali, faru ni ya serikali, helikopta ni ya serikali, hiyo gari ya NRT na M2 ni ya serikali, jeshi ya serikali anaua raia na kukanyaga na faru. Sijawahi sijaona. Hii ndio mara ya kwanza. Walisema watakompensate hiyo livestock, walisema watafanya fidia wao jana ambao wamewawa, na hakuna kitu ilitendeka. To date hakuna familia walipata compensation. I'm also a victim. Me personally I'm a victim. Ngombe yangu ilienda, kijana dadangu mjomba wangu aliwawa, na hakuna toyota serikali ilichukua. Hizo ngombe tulifuatilia baadaye, tulipata sehemu za Merile, hata ndani ya soko tulichapwa, tulikatazwa, tukarudi hapa Isiolo tena. We got independence in this country and we thought that we will have a dignified life and a respectable living as a Kenyan. We waited for independence for long, but today we are realizing that it was better while we waited. We have nothing to look forward to. We have killed our past and busy killing our future. Na tugakihoka kihoto kia arĩithi acio atano nĩ gĩkunĩka. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũnyitanĩire naniĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 7 nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũtiriha gĩkũnjo kĩu gitũ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tumwana wa Ngũi wa Mwangi ũmemerekeire na njĩra ya ciĩko. We wanyitanĩra naniĩ kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya, handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ. Gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Makoretwo magĩirwo kene na gũkuruhanio na ikuũ rĩrĩa marĩo, no rĩu riri wa makuno ũrathiĩ na mbere ũgacĩrĩte bũrũri-inĩ. Mwena wa Baba Dogo kaunti-inĩ ya Nairobi tũgacerera Wanjikũ Nguthũko ũrĩa ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa makuno thutha wa gũbutwo wĩra. Nĩ maũndũ maingĩ matũmaga mũndũ acenjie meciria, tondũ no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩng'ũki kĩa COVID, yatũmire wĩra wakwa ũthire, na ngĩgeria gwetha wĩra, na ndona wĩra ngĩona ndirateithĩka, na nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka. More especially mwana wakwa nĩ angĩa hakiri nĩ ũndũ wa bithi, nyũmba ciene kũrĩha. Cirũ atarĩirie gĩthomo kĩa kuma mbĩrĩirie na mbere, na thutha ũcio agĩkinya rũhonge-inĩ rwa museums rũrĩa rwĩkuruhanagia na ũthuthuria wa makuno. Ngĩanjia na bagi 100, ndahũthĩrire makano, ngĩũka ngĩmacamũkia nĩgetha matigakorwo na gĩko na germs na kĩ. Ngĩmacamũkia makĩhora, ngĩgũra mbegũ cia kĩndũ 5,000, ngĩkĩra ngĩeterera ũguo, na rĩrĩa manjirie gũcolonize, gũcolonize nĩ kũhana rangi ũyũ wa white, nĩrĩo ũmenyaga rĩu no ũrathiĩ wega. Ndanina mweri ikĩanjia kumĩra, ndũmenyaga nĩ ta kĩ, tũkorwo tũnyamũ tũnini ta tũtũ ũguo, no ũkĩnina rĩu thikũ 3